Gatho cia mwanya mwiroreri wa shukrani uvinda kuithe na ngaithi cia wendo wa mwathani ndiende guku bururi-ini wa Kenya ni ndamugeithi nyothe mwikure mwena wa Gulf Radan nginya kuruta kwanga Massachusetts ndiria githomire kuguritwo Massachusetts ndikio kana nigwo githomagwo Radan aria mwikure UK ndamugeithi na ngaithi cia wendo wa mwathani muriega muthenya muthi ndi guku mwena wa Ruiru please etagwo Wataram na mwena wa Ruiru njukite ku visit mwana yukagumeta mwana kamuthuri murata wakwa turakundu tukionithanio nake ni MCA wa guku gicigo kia bunge kia Ruiru akoretwo ena thina wa mwiri tondu ndikwenda gutenderia ndeto makiria ndukire mwendeka ithano tu akorwo akaithia mwiroreri bwana asifiwe asifiwe wethayo ndukaithia mwiroreri we mwiroreri weito kuria guothe ukiri kuguothe gwake gwetwo na ni no ngire mugwike gweta muno amaritwo nditagwo David Waithaka kana Waithaka wa Njoroge ni mamaritwo makwa ngikara guku mwena wa Tara mwena wa Ruiru handu hetagwo biashara ward. Yes. Wow. Na thutha wa kuonana na muthuri uyu twina MCA ni ndendire kumenya gitumi kia tugie na giikaro na thutha wa kugia na giikaro niguo ndahotire gutaririo ati muthuri uyu he kamurimu akoragwo nako na wamuona agitheka ona smile ni gukiriria akiriririe maundu maingi na ruo rwi thiini wake no tondu akiri hahari nie ngwenda atutarerie wega utwire umite ku waumire kwanyuri nugiuka guku ri riu kwambiriria utwire murimu uyu wokire ri na haria ukinyitie ukinya nginya haha mwiroreria mutarerie thengi muno mwiroreri wakwa kuri guothe uri gutuikaga mundu niwe wiaragia kana niwe umenyaga thiini uria akorwo akigerera togo akijuria murata wakwa mundu gwitwo Dennis kana cukuru ya Nairobi nii ndi muciarirwo wa Kiambu County ngarererwo guku mwena wa Ruiru handu hetagwo Fort Jesus thiini wa itura ria Gitambaya ngakiuma gwitwo nigetha ngithie ngethe miaramano o ta arume aria angi no maundu ma ngai ngai niwe umenyaga tondu mundu ndamenyaga rucio uria gugagiikara kana uria gugakihana koguo ni kaundu gaikoretwo thiini wa mwiri wakwa kaundu getagwo arithemia kana the system way of heartbeat na gikuyu uria utangikiigwo kimoni moni ni kuga uria ngoro ihuraga ringi ni gukora ringi ni yahura yaruga masekundi cigana ciganona na igacokereria na kaundu kau niko gaikoretwo gakiingia kwanjiriria 2022 niguo gakianjirie gukikorwo gagipersist kana gakiongerereka muno muno makiria haria ikinyite handu nginya gakianjia ku affect organs ingi thiini wa mwiri kana ciega ingi thiini wa mwiri ngikorwo ngikihuthira dawa nyingi muno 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 makiria ngakiingira thibitari-ini oro nyingi o wega guku bururi-ini witu wa Kenya ciothe cingikorwo ciri na igweta na othe moekaine ni mathondekaga ngoro na ingira kuo na ngagicemania na arigitani kana andu aria makikoragwo makirigita mirimu iria ingikorwo related kana igitwarana muno na kaundu kau ndagikorwo ngikigweta ka arithemia riu niguo ikinyite handu ngakiona ni wega arata othe akwa ona murata wakwa Dennis kana cukuru ya Nairobi kana aria othe ingikorwo ngikimenya bururi-ini wa Kenya ona nja wa bururi aria mangikorwo makinjui na matanjui aria andu a wendi mwega ngagikorwo ngiuka kuri inyui nigetha mukorwo mukindeithiriria ni amu ihinda-ini riri ni ukoretwo uri ukinenehete muno makiria uu ati nginya kumagara ndingihota ingi ngukorwo njikarite haha na okorwo ni ngumagara ndingithie handu haraihu tondu ni gwakinya handu na ringi nga collapse kana ngagwa kana ringi mwiri ugakorwo ukiri na ruo mwingi muno muno makiria na hau niho ndiragiethire uteithio bururi-ini wa nja na ni turagicemania na ndagitari aigana ona kuma mabururi tofauti tofauti thibitari wa mbere ndambire kũrifarwo ni kũndũ gwĩtagwo Florida thĩinĩ wa US ngĩcoka ngĩrifayo kũndũ gwĩtagwo Asia thĩinĩ wa India na kũu nĩkuo gũkorwo ngĩthiĩ kũrigitĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩkĩo tũgĩũkire haha nĩkĩo ngĩcereirwo nĩ mũrata wakwa nĩgetha tũkorwo tũgĩgũkinyĩra we ũrakĩrorera video ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩona ũteithio kuma kũrĩ inyuĩ ndĩrabataranĩka mirioni cia ikinya oro ithano nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ ngĩrigitĩrwo bũrũri-inĩ ũcio wa India thibitari-inĩ wĩtagwo Asia na nĩngũkorwo ngĩcokia ngatho mũno mũno makĩria
we mwiroreri wako gekoro ogitoteithiriri kana okindeithiriria kwira gwate muteithia wa mutheni ni ngai agwatagia gwatio na muthenya wa umuthi ka uteithio gaku kanini kana kanene ni undu umwe munene muno thiini wa maitho ma ngai na ni ngwenda gugwitira igongona tukiri nariomweri 19 mweri-ini uyu haria thukuru-ini wa githunguri primary school haria tugakona igongona ria fund drive kana kuoya mbeca na ni njui we ni ugoka na ungikiremwo no ugitutaithiririe kana no ugituhe uteithio waku na ni ngakorwo ngicokia ngatho muno muno makiria ngagikena muno ati we ni uragitwirorera na ni njui we ni ugukorwo ugitutaithiriria ni getha tukorwo tukiona ati mwiri wakwa ni wacokereria uria ugibatie kana uria ubatie gukorwo ukihana ni wega ngikwire ati ni ngoretwo nginyitirira anake kana vijana anini kwa miaka 9 riu ni ndutite ona anake from the street angi ngakimaraise ngaka mentorship programs ngakorwo ngika counseling sessions thiini wa anake aitu no ihinda-ini riri ndingikihota ni tondu wa mwiri uria ugikoretwo ugiikarite kana ukihana. Yes. Wow. Aheana ndumiriri njega muno na aheana ndumiriri ya mwiri wake na maundu maria mothe makoretwo makimuthinia na auga ni arabatara ciringi milioni ithano. My brother, uhotete kuraise mbeca cigana? Kwa ihinda riri no njuge ati ni hotete kuona half a million, 500,000. Ngiri magana matano? Yes. Arambe ni ya muthenya uriku? Arambe ni ya muthenya wa tariki 19 mweri-ini uyu. Yes. Wow. Mwiroreri wa Shukrani Nairobi ni njuge guku. Twananyitirira andu ingi muno ona he mundu urari na cancer haha na ni mwi wega biu ona turacangithirie thiku ithatu tu mbeca ciake ironekana cia guthie India ni njue platform ino andu aria maranji ndorera ni platform ya kwihokeka na ni platform yanateithia andu aingi ni njue tutingire muno gutaithia muthuri uyu ahote gutaithika. My brother, ngwenda utue namba yaku ya thimu ni getha andu aria maratwirorera haha o mundu o mundu aike kiria angiona ino ni interview iguthie muno na andu ni megugucangira. Tuhe namba yako ya thimu. Namba yako ya thimu ni 07 13 89 52 28. Kumbe wake guti ileke guundi norere anda sokire waba apa enigera ngemwena baba pole hindi onoguma uduma akwa maria morite ngai anjokeirie ngai aromurathima na mwike wega muteithia wa muthini ni ngai agwatagia gwatio. My brother, yes. Ulogona na mbeca cionekane. Thank you so very much. Thank you.